Thengi muno guku kaunti ya Nyeri uteti no thiete na mbere na kuhiuga kurumirira thitango iria ikigumeire munini wa president na iria igakorwo gitamanio thiini wa Mbunge ya Senate muthenya wa rucio muthenya umuthi tugitanya igoti ni kurikiana mwerekera wa uria cira uyu uguthii kana hi Mbunge ya Senate ni gukorwo ikiheo kana ikirutwo watho wa kwaga guthii na mbere na kwarĩrĩria ndereti ino na ndina aikari thiini wa kaunti ya Nyeri aria tukorukaniria nao makinjira woni wao wigie ndereti ino igagitamanio muthenya wa rucio na muheko wao ni uriku thiini wa Mbunge ya Senate na hi niki mangenda senators makorwo magika nigetha kana makorwo magika na cira uyu wa deputy president Rigathi wa Gachagua ngwambiririe nawe na njira nguhi muno ukinjire hihi woni waku ni uriku na kana niki ungenda senate ikorwo ikirumbuia thiini wa thitango iria gumeire munini wa president amaretwa njitagwo Aikari kuma Nyeri ni undu ria ingenda senate ikorwo igika ni ikorwo ikirumirira kihoto na irihererie munyinyi wa mutongoria wa bururi thitango ciake tondu ni turona kahinda-ini gaka bururi wina tension turabatara ona president we mwene akinyukie ikinya arie tumenye kana hena guoko gwake hau nigetha angikorwo ndagabatara andu a mauti Kenya ringi maica-ini make atwire ni atikana na ithuĩ na ni eherera na nikio arenda kweheria munyinyi wa mutongoria wa bururi nigetha kweheria munyinyi wa mutongoria wa bururi ni kweheria andu a mauti Kenya hari thirikari yake hari thitango iria igumeire munini wa president senators mabate gukorwo magicithingata na njira iriku senators mabate gukorwo magicithingata na uira uria we akuruta ucio uraruta uira mawene uira na heo kihoto kiria kimwagiriire areko etetere na njira njega na twonire agetetera hindi ingi na tukimwitikia tukiona tithero biu thitango icio ni cia kuigirirwo na thitango icio ciothe ni cia giuteti maundu ma mothe maroka ni undu wa giuteti tondu ringi hi ringi Rigathi ni aroneka tarathi akigiaga fame muno riu akenda kunu kurengwo maguru atanakinya kwirugamia na njira njega thengi muno ngongenerie na muikari ungi wa Nyeri hi woni waku ni uriku wigie ndereti ino na mwihoko waku ni uriku thiini wa Mbunge ya Senate ni turoria Mbunge ya Senate ikorwo ina ũigĩrĩrĩki ndikahanete ngiria nini uria turonire kwahaneka turonire maundu tutari tuona ati andu ni marakorwo makiria mbia makavoti kuringana na uria ground itamerite hihi thitango iria gumeire munini wa president ungenda senators macirore na njira iriku ona kwaria ma thitango icio na itia irakinya uritu wa kuruta deputy president ona tiga deputy president icio thitango na itingiruta nginya MCA riu ni turamaka muno magite tukawehia karitu magirehe makona marehe tunyamu tatu macoke mahake andu moke mahure kura kuringana na uria o marenda thengi muno ucio ni woni wa aikari a county ino ya Nyeri magitariria uria mangikorwo makenda Mbunge ya Senate ikorwo igika namo makiuga o marenda kihoto gikorwo gigithingatwo na kuma guku county ya Nyeri ngicokia mondo studio ngetwo theuri wa Mbogo.